thiete guthurima ugwati wa rũĩ rwa Nairobi thoko-inĩ ĩyo. Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Wale hawana mpango bana. Tumumesikia jana wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango. Uko gikomba na kiria tureka turarerera hakitu tondu turenda kunyanyaswa riu turenda kumenya atiri turatharirio tutwarwo ku na tondu tutoire uko miaka mingire niko turahasa turatwarwo ku riu twekira mifuta athuri aitu tugekira mkepu twekira na kifuti riu wathie wewe ithietie thimbo iguru hei kigwa tare muthuri niguo twekaga go tagiriire kuri andu amwe mararia ciugo matakumaka tondu ni maramenya ona kungia na haro oni maguthi ni tondu mari na mbeca iria imwe maiyite bururi uyu witu ni munene kuri mundu kiumbe. Da mugwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire kũgitĩra thibitarĩ wa The Nairobi Hospital kumana na kĩrĩa oigĩte nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa bodi ya kũramata. Oigĩte nĩ nginya maabitha arĩa maracukĩrwo ungumania na ũhũthĩri mũru wa wobici mathitangwo na maherithio nĩ watho. Amwe na ũguo nĩorotete mwaho wa mũng'ethanĩro akĩwera ndũkaingĩrĩre ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio wa The Nairobi Hospital. Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti. As patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. Ni uge wa mutongoria wa bũrũri William Ruto wa kĩrĩ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kũrugũrio gwa thoko wa kĩrĩu wa Cheptais mwena wa Elgon kaunti ya Bungoma thikũ ya kerĩ ya icera rĩa ithũĩro rĩa bũrũri. President Ruto akiuga kumana na ihoya rĩa arigitani rĩa kũhonokia Nairobi Hospital thirikari yake tacukitie makinya nigetha kurigĩrĩria gwĩtahĩrwo gwa thibitarĩ ũcio. For the avoidance of doubt, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over by conmen. Nĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo ũcio wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ũrĩa ũcũngĩrĩire arute mwerekera wa gũkũithia mũrigo wa wĩigĩrĩrĩki wake watho kũrĩ othe arĩa makũngĩtie wara harĩ ũrũgamĩrĩri wa Nairobi Hospital arĩ hamwe na kweherio kwao kuma kũrĩ bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged, and Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria wĩrutĩri wake nĩ kũhonokia thibitarĩ ũcio. Akiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgitĩra gĩtĩo gĩa bũrũri rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. I want to tell the prailness opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ado ina hamushi wotu ginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mbura nene no ĩtanyĩtwo kumagia mũthũ wa Aramithi kiumia gĩkĩ icigo-inĩ cia gũkũ Nairobi, Rift Valley, Nyanza na kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩa ithimi cia milimita 30 gũthiĩ na igũrũ. Ihinda-inĩ rĩu nayo namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ ĩkinyĩte 71. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yũrĩtie Kenya kwĩhũga ũgwati wa mbura ĩno na njĩra ya gwĩthema icigo iria igomagĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC ĩrendekithie thukĩro mũigana wa ciringi birioni 21.2 harĩ bajeti ya njoherera ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. Abitha mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Evelyn Mitei erĩte kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri birioni 12.9 cikũhũthĩka kũrĩha mĩcara ya arutani arĩa merĩgĩte kwandĩkwo, nacio birioni 7.5 ikũhũthĩka kũrĩhĩra kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya SHA ĩrĩa arutani merĩgĩte kwambĩrĩria kũhũthĩra motungata mayo.
Onjoria thoko-ini ya Gikomba guku Nairobi ni mahamurithirie maabitha thirikari aria meguthiete guthurima ugwati wa rũĩ rwa Nairobi thoko-ini iyo. Maabitha acio mekwendaga guthima uraihu wa rũĩ rũu na haria biacara ciao cire niguo guthengia onjoria acio matikaofanirio ni ugwati. Indi onjoria acio ni matetetie umwe wa mihang'o iyo makiuga hau kabere meritwo mathenge mita 30 kuma rũĩ-ini, indi riu marerirwo mathenge mita 50 kuma rũĩ-ini. Ni mihang'o yambikitwo kurumirira hathara ya mũiyũro wa maĩ ma kĩguũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũciĩ ũyũ mũnene. Na mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ Gikomba tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithia ũrĩa maũndũ mahuana. Jathan Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgwetarĩria ũrakinyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko ya Gikomba gũkũ kaunti ya Nairobi kũrĩa ndagĩka nini maabitha borithi hamwe na wathani wa matũra nĩo DCC makorwo makĩingatwo nĩ onjoria mwena ũyũ hĩndĩ ĩrĩa maabitha acio megũkorwo magĩũka gũthima handũ harĩa harendekana makorwo makĩehera onjoria mũno makorwo makĩehera nĩgetha mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ikorwo ikiambĩrĩria. Na onjoria nĩ makorwo makĩrutũrũra maabitha ya thirikari makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra gũkorwo makiuma thĩinĩ wa thoko ĩno, makiuga atĩ thirikari nĩ kũmahinyĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũgũka ũrĩkũ kana ũrĩkũ makorwo makĩehera thĩinĩ wa thoko ĩyo. Mbere ĩyo nĩ kũrĩkĩtie kuonekana kwĩna ikundi igĩrĩ thĩinĩ wa thoko ĩno, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩranyita mbaru mĩhang'o ĩno ya gwĩthamia amwe a onjoria kuma thoko arĩa makĩrĩa kwĩna rũĩ, na ningĩ kwĩna gĩkundi kĩmwe nakĩo kĩrĩa kĩraregana na mũbango ũcio. Koguo nĩ ndeto rĩu yakĩoya mwerekero ũngĩ tondũ rĩu kumania na thaa ici thirikari tũgeteire kuona ikinya rĩrĩa ĩgũkĩoya tondũ President William Ruto hamwe na atongoria angĩ makiugĩte atĩ no nginya andũ arĩa makĩrutagĩra wĩra kana gũikara kwĩna rũĩ makorwo makĩeherio. Kwa majina yangu naitwa Sara Kinyajui, niĩ ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Gikomba, na kĩrĩa tureka turarĩrĩra haki itũ tondũ turenda kũnyanyaswo. Rĩu ithuĩ turenda kũmenya atĩrĩrĩ turatharĩrio tũtwarwo kũ, na tondũ tũtũire gũkũ mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ kũtũhaca turatwarwo kũ. Gũkũ rĩ thoko nĩ ratuĩka nĩ ĩrakwo, na tondũ nĩ ĩrakwo rĩ ningĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrarengagwo 30 meters kuma rũĩ. Rĩu kũrĩ andũ moka thaa ici mathima moiga nĩ 50 meters, that means gũtirĩ andũ megũtigwo thĩinĩ wa thoko ĩno. Na marauga atĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ, marauga ndeto ĩno ĩrenda gũkinyĩrio o rĩrĩ kwĩna cira we igoti-inĩ makiuga atĩ thirikari ĩrenda gũteng'eria ndeto ĩno matarĩ magĩthikĩrĩrio kũrĩa matwarĩte cira wao. Koguo nĩ ũndũ ũrakĩoneka nĩ gũkorwo kĩrehe ndũgamano ndũrũ na nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩbataranagia naguo nĩgetha tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau ũrĩ thoko-inĩ ĩyo ya Gikomba. Mũciĩ wa tũginotana tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũtongoria wa kanitha wa IED kana wa IPC diocese ya Mombatha nĩ ũrutĩte rĩtana kũrĩ atongoria a kĩũteti matigane na ũteti wa nyamũkano na ngũĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩama gĩa athuri a kanitha ũcio mwena wa gĩcũa-inĩ, atongoria moigĩte wagi wa thayũ bũrũri-inĩ nĩguo ũcangagĩra kũhotoma kwa wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ kũhoera bũrũri na kwĩ atongoria kamweke ga kũmatungatĩra hatarĩ kũmatongia mbũkĩrĩra itarĩ na mwerekera. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera na kũrugũria kĩama kĩa ũrũmwe wa athuri a gĩcũa-inĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Makande kaunti ya Mombatha. Utongoria wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ mũthikabu John Kariuki akiruta rĩtana kũrĩ atongoria gũtigana na ũteti ũngĩrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa tũngĩhoya nĩ tondũ wa atongoria arĩa mararia ciugo itagĩrĩire, mataramaka kana nĩ gũkorwo na haro kana gũtigũkorwo na haro. Tũramakania na tũkamera matige kwaria ũguo, tũgĩe na thayũ, tũtige kũinganĩrĩra kana gũcogothana kana kwaria ciugo itagĩrĩire. Kũrĩ andũ amwe mararia ciugo matakũmaka tondũ nĩ maramenya ona kũngĩgĩa na haro o nĩ magũthiĩ nĩ tondũ marĩ na mbeca iria imwe maiyĩte. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Tũngĩenda ithuĩ ta atongoria a kanitha kana atongoria a athuri tũnyitane guoko, tũgerie
kwaria na andu nigetha andu mahorahorie uhoro wa siasa twicirie uhoro wa kiria andu mekuria tondu andu mena ngaragu andu ni maremetwo nginya ni guthomithia ciana ni tondu wa maundu ni maritu. Atongoria ya magithii na mbere na kuria muingi onaguo kuhoera atongoria na kuiga thayu guku bururi-ini muno makiria hindi ino twerekeire ithurano nene ciukite. Kanitha witu ni hoyagira atongoria na ni hoyaga thayu muno ni tondu ni wa thayu. Koguo uria tungihoya ni ati kugie na thayu na tuhoere atongoria aria mariho nginya marikie kahinda kao gathira tuhoye Ngai atuhe atongoria aria maundu tongoria miaka iyo iki. Hindi ciothe kwagia na haro bururi ni kurituhaga tondu ukoraga andu matirahota gwika biashara ciao. Atongoria ya magithii na mbere na kuruta ritana ria muingi kuhoera thayu mabururi-ini maria mari na mbara makiuga mbara ino ni gukorwo na moimirira moru guku bururi-ini. Mabururi macio maracogothana acio mararua maririo matigane na haro magie na uiguano tondu haro gutiri hindi iteithagia ni guthukia ithukagia. Koguo tungihoya ta kanitha manyitane nigetha kugie na thayu. Turamahoera thayu tondu ucio niguo witu kana undu umwe witu wa kanitha. Kahinda-ini ukau atongoria makiuga mwana wa kahii ni akoretwo atigitwo nja na njira nene makiuria muingi uhoimbirie mwana wa kahii. Kwa ihinda inene ni ukoretwo hingo ciothe twaragiriria uhoro wa mwana wa kairitu tugakorwo mwana wa kahii ni aratigwo haraihu na nikio tukite hamwe nigetha challenges iria tukoretwo twinacio tuhana mwana wa kahii tuciariririe nigetha tuhote gutwarithia kanitha witu na mbere family citu o hamwe na bururi witu wa Kenya. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Tukiuma gico-ini tuingire Kirinyaga kuria maobitha borithi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni maikitie kona mutumia umwe agicukirwo mahitia ma gutunya andu mbeca akimahenia kumandikithia wira mbutu-ini ya maabitha borithi. Mutumia ucio Mercy Prudence by Kamutie enoria uhingiritwo ceceni-ini ya borithi ya ngurubani kuria Mwea arerikana gutunya andu mbeca irahinga muigano wa ciringi milioni 3. Borithi moigite mutumia ucio ndari handu akuruhanite na wira wa maabitha borithi na uguo eguthitangirwo mahitia ma wici wa mbeca na njira ya kuhenania. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa tuginotana. Tuingire kuria Nyandarua kuria ikaria matura matiganite mwena wa Mwangaza na Keriogo gicigo-ini kia Ndaragwa ni matetete kwagagio ni nugu iria irathukia irio ciao migunda-ini. Moigite mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu kurumirira hathara nene iria matungitio ni nugu icio. Oho moiga irateng'ura irio ciri riko na kwigangara nacio. Atumia makiuga ona itirametigira. Peter Mwangi tuhe icio cia nugu. Aikari a matura maya maria mariganitie na githaka kia Mbadea mwena wa Ndaragwa maugite matirona thayu ni tharikira cia ngima na nugu iria ikoretwo ikihiriria. Arimi marateta makiuga nyamu ici cia githaka irahithukira migunda yao citegwitigira na kwananga mbembe, waru, ngwaci na matunda, na riu marauga iratharikira nginya turi twa mburi. Ndi umwe wa aria mariganitie na thitima ino ya kuma ya Mbadea na nituthumbũrĩtwo muno ni nugu ni itunyaririte biũ kwaria ma ona mbura no eraura ithu tutirahanda totwari turahanda ciake tutiriaga tuturite na ng'aragu matuko maingi twahanda cigoka cirutaga nginya cire marima ikahuria ikaria tubego tou twahanda mbembe giuka kuhira ikakonyora tubebe tou ikananga ithu nugu nitwangamicite piu twahanda mbembe igathukia twahanda cikemeragwo ikamunya yana neneha igakura muthurito brother ya muthuri wakwa ahandite matunda umaga haria niguthi gutua matunda macio igiteangaga haya wako tukathama kuu tukahanda kiraiko igoka igatemanga kiraiko kiu no uge ni mundu makuna na banga gutemanga kiraiko kwako ni handite ngwaci no marima ithiete ikonyete no marima tondu wakihanda mbembe kwa ni tuhu wahanda kiraiko ni temangire ngiona kaba ngwaci kwanda ngwaci no marima. Makiaria na andiki a mohoro maugite nugu ici itiretigira atumia aria riu maraikara na guoya wa gutharikirwo. Gukiri uguo moritie ruhonge rwa KWS gwika mituki na kumateithia kuingatithia nyamu ici iria ikoretwo ikiruga rugiri rwa thitima ruria rwikiritwo citegwitigira. Wahagira irio ikario ni nugu ithuĩ guti nginya handu tungithie nginya nguku nginya mburi iriagwo guku gwitu ni nugu guti handu tuthiaga nginya kanitha ka nginya mahoya maitura ni kunyarirwo ni nugu igaturira nginya nguku igaturira mburi tutire thayo wa nugu kwaria uma ona wira twaruta turutaga wira wa minoga kwa irio cire riko
igakua na thaburia nugu ugathi we gucaria thaburia yarikia kuria irio tondu ikiria cuma ndugu ciriaga ikaria nginya igwa itiatigira atumia na wachihura mwana igathi mwana uria ungi na uracikorera hairete guthie athuri maikaraga thi ya nugu uguo magagweterera wakinya ukatege gukutha ugithi kura iria ingicina mwana uria ungi citiro tigagira riu twekira mifuto ya athuri aitũ tugekira mkepu twekira na kibuti riu wathi wewe ithitie thimbo iguru uguo hei kigwa tari muthuri niguo twekaga guku twekiraga mifuto na kiria na buti na mikepu ino ya mwena uguo niguo tari muthuri. Ngiribota Inooro FM kuma itura ria Mwangaza Ndaragwa guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Icio nĩ nũgũ ikũrĩa tũcui niĩ wa Njoroge kũrĩa ngima tũgomane thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda nĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria tũtambi tuothe o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kwerwo atĩa ũikaire atĩa ũtari atĩa. Rĩu Ngai nĩ mwega nĩ atũhe kanya na mweke ũngĩ na mũthenya ũngĩ na mahinda mangĩ mega
maguthengerera gite giake gia tha gaguthengerera gite giake kia unene ona guka twinyihitie muno tukimucokeria ngatho na tukimugoca na tukimukumia na tukimwira ni wega ni gutuhe miaraho ingi miega mweri ni 17 mweri wa 3 mwaka wa 2026 guku ni kwa Inoro kanitha ni wa kurikiria bwana wa Inoro haha ni ndani ne honoketie na akandeithia na no twathi na mbere kugatha Ngai agituragiria mbura ona ninge kumwihoka ona mahoya tuhoete ona mangi makagucoka mari njira nowe kumacokia nowe gutucokeria tondu ni wa kwihokwo riu haria hothe uri karibu sana kwa SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro kana @Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ona aria me diaspora ona silent listeners karibuni tutwarane hamwe na tumaniririe hamwe na twikirane hinya hamwe na twitikie Ngai ni egwika ni tondu ni ekaga aneka na nowe guthi na mbere na gutwikira twamwihoka na twamwirekereria na twamwirigirira maundu-ini mari mothe na muturire-ini uyu ringi wanahoya na mahoya magaikara matari macokio wanetera ndu ona wanetera kiama kuma kwi Ngai ukona tohoro cio ikarire ukona tohoro cio turire ukona tai wariganeire ukona ta Ngai ariganeirwo niwe ukona kai guthiaga atia ona warora maundu ukambia kuga ta Kariuki wake arutara guria hihi kai ndaringeire iroge na ndire ndaruma Ngai ni tondu wa maundu we turago weterio turago hau aria angi ukona maundu mao ni marathie wega ni mahoire ni macokeirio mahoya ukambia kwiyuria kahindi yaku igakinya ri no ndoka gukwira God's timing is perfect ihinda ria Ngai riria rio ni ikinyaniru na nirio riega muno makiria na ihinda riu ni ria bata muno ni tondu Ngai akoragwo arongoreirie ati agukira maundu maku mathi mahingukite kuhinguka maundu maku mathi na mbere na kwagira muno makiria maundu maku magirire muno makiria ona kirikanio ni gitwirite uria Ngai mahinda make makinya makoragwo me mathaka makoragwo me mama na makoragwo magireire muno makiria koherethu mundu wari mugi ugithoma koherethu 3 uthi haria theinie wa muhari wa 11 mandiko moigite ombire kindu giothe githakare hindi yakio hallelujah ati God created kana kiumba kindu giothe and he has made everything beautiful in his own time ati mahinda ma Ngai ma na manatitheru ni amathakaragia ihinda riu ria Ngai ria kinya ihinda ria Ngai ria gireire ria kinya maundu ni meguthakara brother tamakani ugutheka ringi sister ni gukwagira murona mwari wa ithe witu maundu ni mekwagira wethie na mbere na gweterera Ngai na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani no ta uria mundu etagirira miaka mingi ta mwanake wiho wathomire na agithoma na akirikia mathomo na agiturethaga wira akoria wa mbere ndekuheo wira wa keri agatumirwo rigireti no tu wira wa gatatu akoria maita maingi muno makiria no muthenya umwe ni gwakiire mwanake uyu akiumagara na mwanake uyu imagara agithie gwika interview na mwanake uyu ni wira endaga na thutha kugeria maita maingi muno muthenya uyu riu ari gikiari mwerekeire mwanake uyu akiheho wira aheo wira reke ngwire wira ucio ukimwagirira wira ucio akiambata ngathi wira ucio ukimuteithia githerema mbia irio naga igituika ikihurithanio maita ni Ngai na ikimutheremia na Ngai akimurathima na kiuga ni mana tu itheru ngota koherethu 3 muhari wa 11 Ngai ni athakaragio undu na kindu na ihinda riakio Mwathani ni athakaragia miturire itu Mwathani ni agemagia miturire itu Mwathani ihinda riake ni rio riega na ni rio riama na gweterera tigutirio gweterera tikumwo guikara kwa undu utakinyaneire tikuga ati ndukagia na undu ucio no Ngai ukoragwo agibanga maundu na agithondeka maundu nigetha maundu maku magirire nigetha muturire waku hagirire nigetha maundu maku makinyanire muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira weterere Ngai no kahinda kanini aguthakaririe muturire aguthakaririe maundu athondeke maundu maku muru na mwari wa ithe witu eterera Ngai utehe guthethuka ihinda ria Ngai ria kinya maundu maku ni makagira ihinda ria Ngai ria kinya ona ni njue no urahoya ukiinaga nguhoya muno ihinda riu rikinye itondu ni ria gikeno kinene
mwathani kinyeria ayothe me mitambo-ini mahinda ma kwagererwo mahinda ma gucokerio mahoyo macokerie mathakaririe miturire hao magemerie miturire hao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru hemeni tũine ta mũtigaire Elijah mũrũgami wa Kĩmani etagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka tondũ we nĩ mũhingia wa irĩkanĩro na nĩma oh yes akorino othe haleluya eterera Ngai ũtegũthethũka usicecuke
ni etagirira Ngai uteguthethuka awe ni muhingia wa irikaniro twarikanire nake na ni ahingagia eterera mwathani uria uthakaragia mahinda aroguthakariria mahinda na guthakariria muturire na ihinda riu ria maundu mega na maundu makwagira rikinyanire na rio ritwa ria mwathani Ngai witu rigoco ugaimeni ona ni ndona Evanta Kafu ari kuria Mombasa asante sana ona Irogo Jamsete wakiwa farm kuria Ruga ikiuri wa Ruben ari mucorue Moro ona John wakahedimeriga kavagweterera mwathani mwathabobu wa makobo kithegio madavi mariaga David wa Jerope asante sana na James Bogu asante ona Richo Jega athegio muno na mithamo wa Dodo asante sana tugithie na mbere na kwambararia watheru na kwihoka mwathani na gwitikia Ngai uria wikaga maundu maingi na manene na magegania na ni ahotanagira andu ake na akamarumbuia ona ni ndona mundu gwitwo Jawa Nyama ni birthday yake abarikiwe sana tugithie na mbere na kwira mwathani ni mani ari tha ni mani ari hinya ni mani muyoke kuona mwarimu Kimiti muri wa kuria Gatundu no thithegio ajeri wa mwishi thegio Danu wa wandu thegio muno ria wa kiruri kwerwo atia uri okuo mujia Mwangi Macembe kuria kwanyu Githabairi mwatukiria ke asante sana ona jehia Ngugi wa Mwea na kajira geithia mutungatiri kamiti Grado Squeeze na Estaka so thegio muno makiria mwathani Ngai witu aro murathima na aro mwika maundu mega na motugi na magegania ri thaa 8 yatigia ndagika 27 na hena mundu uritio retwo Arvini Baraka Mwaura wa miaka 20 ni autistic Arvini Baraka Mwaura ekirite hudi ya maruni t-shirt dune muvuto wa jeans wa dark blue na irato jiro na white ni ari na bagi ya kuete na ari na Bible na ikaraga Zabezi ukikiona Arvini Baraka Mwaura ni kahura thi muishi 0724 237746 0724-237-746 kana 0722 134267 0722-134267 kana omenyithie forithio yothe atwakioka Arvin Mwaura Baraka ni egukionekana na maundu ni megukiagira wega muno na family igia na thayo shesheni hakwena nio tugithie na mbere na kwihoka mwathani kwi hindi tuiguaga ngoro citu cinamite kwi hindi twagaga hinya kwi hindi turemagwo ni guthie na mbere na muturire na hinya uria mwega na wa magegania umaga kwi Ngai mwathani no yokihota gutwikira hinya tuhote guthie na mbere na rugendo ni tondu turi andu ni tunogaga ona toguo tukarigwo ni atia rimwe rugendo-ini ina tukagia na nganja tukona ta mwathani aikarire tukona maya maundu tutieremwo tukona maundu maya mothe twatithikania na twakuha tugwika atia ukaigua nie ndiraremwo nie ndiranoga nie ndikwenda ringi ona ndiehota ona nindarikania na uhoro ucio nindautiganiria nimeremwo nimetorio nimechindwo ni guguikarika riu tondu riu maundu ni marituhire na nie ndire na hinya no ni ndoka gukwira kuri hinya tuheagwo ni mwathani twamwetera na twamwihoka na nikio Isaia ngithoma Isaia ya 40 muhari wa 35 ni ukuigua ati nao aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao ria moritwo niguo muruna mwari wa ithe witu thie na mbere na kwihoka mwathani ona kwarituhona kuharura hindi yake hindi ya maithori hindi ya wagi ya kuhinyiririka ya kunyamara ya gutorio ni muturire ya kurigwo gwika atia ya kurigwo maundu mayo kumeka atia twerwa riothe mehokete Jehova ni mongagirirwo hinya wao mwathani ni amekiraga hinya makahota guthie na mbere na rugendo ririkana Elija gutengerio ni muthamaki Ahabu maundu ni marituhire Elija arona na kiroro ria kurigire akiuga riu uhoro wakwa kavanie riu ngwe ndikanie na uhoro na githie ko marungu rwa muti agitumanirwo agikirwo hinya na kero Elija ukirorie no onyue tondu ni uguthie matuko maingi nawe muru na mwari ibimenyerere tondu Jezebeli ngoma ni akwitire agitungatirwo ona ni ndirakwira Ngai ucio tungatanagira gutungatira na hinya wake kuri hinya tutungatagirwo naguo ni mwathani kwi hinya tugia naguo uma kwi mwathani tukahota guthii na mbere na kung'ethanira na maundu maria mekuo tukahota ona gwika maundu maria tubatie gwika tukahota gutoria na gutobora riria waga hinya riria worwo ni hinya cuthagiriria mwathani wihokage mwathani nake ni ari kuongagirira hinya ni ari kuhotithagia ugathie na mbere na rugendo
akuhoera we wagite hinya na we raigwo kinyite mwisho mwathani akuongerere hinya hota guthie na mbere na muturire na rugendo ona maundu maikaire atia mwathani arokuheaga hinya bethi maine haha heaga hinya na mana titheru na unyumagiririe uhimbagirie na moko maku meri yes tondu nie ndire na hoti na ndire na hinya Ngai mutugi mwene hinya Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muyu Sabio mono na igenyo nyingema aga hinya yo magereria hebageria na wendo waku todo tidena kana magerio tigeto magai totigane Mushi watu binotana Ejiguaga Moga bokejera Ateneo joe Nie mwana waku Nado kadiga Ore kanare Nadiga tweka Keriga harewe Aga hinya Yo magereria Ngai totigane kana magerio iria igetuma Ngai to nĩ matithĩna kana magerio mwathani heaga hinya macio mangĩ mothe niĩ matikũmakia
wahe hinya watwe hinya wahe ashirika yakwa hinya mwathani nimegutoria kana tiguo mirithu kathrini wahu Jeni Kamau asante sana tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro miaraho eno ya umuthi ni tondu Ngai mwega na mutugi ni atwendete na ni aturumbuyagia na ni ari hinya na ni ati ni ahotaga maundu mothe na ikiro ciothe na agatoraniria andu ake na agoka na akamahotanira twamwihoka na twamwitikia twoka na twamweterera na ni ati agoka na agatuhe kiambiriria kieru agoka na agatuhe uhoti mweru agoka agatuhe hinya mweru agoka na agatuteithia kana tiguo ona Regina wa Ruguru ni ndamuona na Naomi Gitau asante sana tugithie na mbere na kurikiria ona to uguo wa Ndura Ndagitari Kamau wa Reneti Komwa Maridi Buruma Tigari asante sana tugithie na mbere na kwira mwathani ni tuguvatara hinya wake ni tukumuvatara vio Joshua wa Ruhia kuria Boston USA thekio muno makiria ona family Anthony Keige Kumo wa Gaturi Mugeka Kevivire Poreni sana ona kureshia na James Gathina Ruse waji kuna Immaculate Mutho na Verisa Joki na Lucas Gumo amweroga ya muhethayo mahida maya marito make hana maithori mutigetwo ni Anthony Keige Gumo na ni Savashino mewajira de mwire pore thegio muno makiria ona ragera morito matiganite Ngai arokuririkana Ngai arogukira Ngai arogutoraniria Ngai arokuhotanira arowegwikira ota uria ukwenda kana tiguo muheci Jeremia Themedo aka Movaya asante sana geithaniria kuria Kayore Central mere nitumenda muno na shirika PCA Kayore ni jwe sare tukona na mheshimiwa Jeremia Themedo wa kuhujia kuria PCA Kayore Church ndarikia kanitha wa Kimuri kia Inoro na tugithie na mbere ni hari kindu gitagwo shamba ni tondu guoya ona ni tuinaga guoya ni iherithia riu shamba naguo ni utoragia guoya courage overcomes fear ushamba ni utoragia guoya mundu wina shamba guoya uthiraga guthira wagia no shamba ukangethera guoya oguo guoya utoragio gutorio na ni ati ni guoya uriku ni guoya ni maundu maria maratuthenia muturire-ini uyu maundu maria twina ciuria nyingi imakonie maundu maria maraturigithia tukoimirira ku tukarikiriria atia mucio wakwa ri ukarikiriria atia kihiko giakwa gikarikiriria atia ciana ciakwa ikarikiriria atia ngarikia atia wira-ini ngarikiriria wira atia biacara-ini tukarikiriria na gutire mundu utari guoya viazi ciake kana maundu maria mamuhahuraga na mamwikiraga guoya no ni ati wagia no shamba ni ukuhota kumatoria na kumahota Joshua akiaririo githoma ibuku ria Joshua mwe muhari wa kenda na ciugo ici nĩ cia hinya muno nĩ ngwenda ũrĩa agĩreta kothi marĩko maigĩte thĩinĩ wa Joshua chapter 1 verse number 9 ngithe ti niĩ ngwathĩte we gĩto kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno ndũkanetigĩre ona kana ũmake nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ hothe harĩa ũrĩthiaga onawe ndugetigire ndukamake ndigitigira na ndigimaka tondu Jesu ari hamwe naniĩ ndina mwathani no ngarathimwo tondu Jesu ari hamwe naniĩ na nĩegũkorwo hamwe na ithuĩ na tutikamake nĩ tondu kuria guothe turithia maundu-inĩ mothe Ngai nĩ arĩ tũteithagia na ushamba ni uteithagia he ndi ukiuga ona ndu utorie no toregwa mundu akiuga he nie ndikihota ona kwaria uhoro wa muingi-ini ucio no guoya na gubataraga tu practice o kahora ndikihota kurugama hunjiria andu no kahora na maundu maria mangi gutire mundu kaguoya gothe wina kori twerwo shamba ni utoragia guoya ucio ni undu ucio ri ndugetigirira ndukamake Jehova hamwe nawe ona haheho ona hau uriho muru na mwari wa ithe witu fear not tiga gwetigira have courage gia no shamba ndukagũwe usiku wagũwe wĩũmie biũ no ng'ethere maũndũ macio magũthĩnagia na guoya taririkana itũra rĩa Jericho ũrĩa rĩrigĩtwo kũirigwo gũtirĩ mũndũ watonyaga kana akaingĩra Ngai akĩra Joshua ndaneana itũra rĩu moko-inĩ maku rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jericho rũkĩmomorwo nĩ hinya wa Jehova harĩ na ithe witũ thingo ciothe ikũng'etheire na igatũma ũgĩe na guoya iromomoka mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũyũ ona nĩ Solomoni ng'ang'a mũrũ wa ithe witũ itũra rĩa Jericho yes rĩa irigĩtwo kũirigwo
wandĩkĩtwo kũigwo gũtirĩ watonyaga ona kana akoima na kĩrĩa gĩatũmĩte itũra rĩu rĩhingwo andũ a Isiraeli nĩguo matikaingĩre andũ a Isiraeli nĩguo matikaingĩre Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu Ngũkwĩra Joshua irathĩnjĩri Ngai makue ithandũkũ na makue macoro andũ acio marĩ mbere nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩguo kĩmaime thutha nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩguo kĩmaime thutha Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu Mũthenya wa mbere na mũthenya wa kerĩ nginya ũrĩa wa mũgwanja nake Jehova Ngai nĩkũmũhotanĩra nake Jehova Ngai nĩkũmũhotanĩra Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu na Ngai rũthingo rwa Jeriko nĩruo rwemomorire icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu kuona thĩna Ngai arĩtie ngaiga wendero yũrwa njora ona Saitani oka ona kĩoka muota ona Saitani oka ona kĩoka muota Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu naneana Jeriko ũinĩ ũndũ wanyu Itora rĩa Jeriko nĩma rĩairigĩtwo kũirigwo gũtirĩ mũndũ watonyaga kana akoima Mwathani arokũhotania na arogũtoranĩria maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ ũgĩe gĩkeno agũthakarĩrie mũtũrĩre na agũtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩtũkũgoca na gũtũkumie nĩ gũtũkinyia gũtuonia ona gũtũma tũkorwo twĩho rĩu ningĩ Mwathani atũhere mehia na mahĩtia maitũ ona tũteithie tũkwĩhokia mũno makĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ hinya na wĩ mũtugi we Mwathani ũthakaragia mĩtũrĩre nĩtũgwetereire Mwathani ona ithuĩ tũthakarĩrie mũndũ mũtũrĩre wake Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha
tuongerere hinya tuhote gutura ni tondu wa maundu maria mekuo ona muno makirio tuheo shamba nigetha ona tunine guoya otuongerere hinya tuhote gutoria na gutobora riu Ngai mwega na mutuge othe me mitambo-ini kuma aria akuru aria agima aria ethe aria nini na ciana cia ngenge na mabataro mao na maundu mao mothe ndamaneana moko-ini maku uromarumbuia uromekira uromahonia uromomiriria uromathondekera njira kuria gutari uromagitira uromarangira mawira mao marwagirira mishia merwagirira ona aria cingurwo maririkana aria aritu marohoka wega na mature na ciana cio na matari ciana marathima nacio Mwathani uromenyera andu aku othe kundu guothe guku bururi-ini na nja ya bururi ng'endo-ini ona mawira-ini na biacara-ini na aria matari magie Mwathani ona ningi toguo Ngai ugithia na mbere na guturiria mbura tugerie ya kuigana na kirathimo riu gatagata-ini ka macio mothe aria matakoi marokumenya na aria makoi maroguturira anitha waku na ndungata ciaku iririkane matuko maya mamarigiririo uka Mwathani riu wikire andu aya umahingirie Mwathani ni magwetereire ni makwihokete mena matanya Mwathani Ngai ati wendi waku urohinga iguru ria miturire itu o mundu Ngai na wigocithie na o mundu thutha wa Mwathani twambie kuina rwimbo rwa kugoca ni wikite na ni ugwika na ni ureka thengio Ngai ona inoro rirathime na othe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ntugubataire thengio Mwathani ni andu aku haria hothe mari na mabataro mao maria twagwetana matana gweta urotuhingiria ugoco kumio tio abarario uturumbuie ututire githithia kugiatha utuhe thayo ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen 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 hallelujah tukiinaga ino kama ya rwimbo ruru rwa original videos buthia mainite githe tiwe Ngai Tony Cruz githe tiwe Jesu niwe Jesu niwe Roho githe tinywa tatu githe ti uhoro wa gikeno kinene mugohoretwo macegera akerwo withiire na thayu thire waku ni murihe mundu watwirirwo kunyongwo ni undu wathire kuigiha akabata na roro na gaikoro kaitherero irathiro na ithwiro hatari mundu ngimuria kiuria githe tiwe Mwathani watumire ngoro yaku ege mwĩhoto wirutire niguo ukwire giturire na thayu aria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyoro ndĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyamakwa oh yes githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinywa tatu mwarutire wĩra ndamuneana riu moko-ini ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha maundu manyu riu amarore amarumbuie amukinyerie wega wake arwage mbara cianyu na amutoranagirie na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene amen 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 na ngakena mũno nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria Joy wa Macharia is back in the house ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũka na nĩgetha mũkorwo mũgĩtwarana wega mũtaratara-inĩ wa kũihũria na gũtangĩrĩ ũguo niĩ ingĩrĩ kũmwĩra
Areu akire guku na ni ati uturaga atia ni uturaga atia kura tuire ku Bwana asifiwe sana. Amen. Bila kuhewa marua maana utibi kidogo. Aya Gero ndo ethics. Mwambe ukinye Mary. Ukinye Mary. How are you doing? I'm fine and good. So far so good? Yes. I'm back. Most welcome. We are happy to hear you and see you. Thank you so much. Yes. Ini. Nego iguira na ruthu. Na ndaigu wake mwira akienda Jesu muno. Yenda Jesu muno hatiri undu Nika kigo. Niguo nawe akimwende muno atikire na uru ugu by the way kwina maundu maingi woka kwina maundu maingi tondu riu ri nindiraigua he rwimbo rainire uracoka uratuma nyamu icio kundu ikanyamarie atumia ndirugo drainire rainu ateru he rwimbo ndiraigua rainire rweru ruretwo njamba ya nugu na nugu ya njamba na nijiguire atumia mohoro-ini makiuga atiri ni message megukindiraga weri yakwira ri thio ri riu nao ri practically moigo horo wa nugu ya njamba uria behaviaga tiro muhaka atumia acio magekira mugutho no muhaka magekira kofia ka muthuri kagepa ati riu na makageria kururuma nigetha matigatharikirwo ni nugu icio nugu ya njamba nugu ya njamba niki yeka niki muorania nayo ni atia niki wa miuria nugu niyo ya juria ni hakuria ki ni yeterera ndikie kothi oi igacoka kahura thimu hawa ikoria ciana ciangu inomagira ku ngamwira eki atia huthe nĩ mani moigĩte no tũmũtare kategori rĩ nĩ waikĩrire list-inĩ queen of the mano by the God I'm very innocent ona ndu ni moi I'm very innocent very innocent nitiga ukijogotha ri gutire mwana ona utiribucia kwina mwini wa sekira muhoreri tani ni ndicokanagiria na mundu nema ndukaigua ngikwira nainai ni ona unumaga ngatheka amujua ngivo na kurumere getho getho tiga kunjikia magerio-ini te kurumere getho riu tugithie haria YouTube mathi YouTube masasa kwa joa masaria mirore nugu ya njamba wandwĩkĩire mũrigo gĩeterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica ũkĩte wĩceketie wĩtuage ngamburieri na ciĩranĩro cia ngoma ngũwĩtayo tondũ ũrĩ ũyũ ndũkĩte kũhutĩrio nĩ rwega by the way rĩ kũrĩa kanitha-inĩ kidogo nĩ tũkũrora kana nĩ ũkũingĩra kĩhonoko mita-inĩ na ũnjĩta interview coinĩ ndĩkũgwĩta no ũkĩa wĩtheretie tirĩ thĩna ya Saturday nĩngoka na njũke na bandi ngakũringithĩria kĩgoco make niĩ by the way noria andũ haha ingĩtũkũringithia kĩgoco I know nĩ ngũĩ nginya gũthioma nĩ ngũĩ wa mĩena ĩrĩ thengiũ gĩa nacio njega karibu sana asante sana atũigue mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa kahũa rwa New KPCU nĩ rwanjĩtie kũnyagia mĩngũrwa ya kahũa kũrĩ arĩmi
thothayatinĩ ya Gatukuyu kũrĩa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo arĩmi nĩ morĩtio kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa wagithĩtie kana ũrĩa ũmagithĩtie thayũ gĩcigo-inĩ kĩu maya mokĩte rĩrĩ thirikari iranĩire kwambĩka mĩtĩ ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa na njĩra ya kuongerera thogora wako gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Gatundu Werwa Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ ũrĩmi wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya gatene, thirikari kũgerera rũhonge rwa KPCU nĩ yanjĩtie kũnyagia mĩũngũrwa ya kahũa thothaitĩ-inĩ cia kahũa. Henry Kinyua, mũtari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, agĩtongoria mĩhang'o ĩno thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Gatukuyu Gatundu ya rũgongo. Nĩ wega nĩ kuuga atĩ kahũa gaitũ nĩ wa mbere twendagia 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana wothe tũkendagia na nja. Koguo tũrauga atĩ na Ethiopia ũngĩmarora kahũa mathiaga 50-50, manyuaga 50 na karĩa mageko. Rĩu tũrauga atĩ ona ithuĩ andũ a Kenya tũgĩkũria ndũgongerera ũnyui wa kahũa gaitũ nĩgetha ona hĩrĩa gwachinjana kũu tũtikwenda ruoya thĩna. Augĩte nĩ megũtwara mĩũngũrwa ĩno thothaitĩ-inĩ ciothe handũ bũrũri wa Roma. Muoroto mũnene arĩ kuongerera kiro cia kahũa, amu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa ta biacara matukũ-inĩ maya. Rwa kahũa gothe kuma na value kuma seeding, ta rĩu nĩguo seeding iraheanwo nĩ hagĩa biacara ya nurseries na thirikari nĩ kũgũra na corporate nĩgetha kũgĩa na nursery nacio nĩ ya youth magokorwo marĩ kuo. Koguo kako nĩ gũkũra kako nĩ training nĩ waiwa kũrathiĩ na group ĩyo retwo Coffee Champion arĩa makũhota gũtrain arĩmi na kũmathomithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi na ũgĩ kuma kũrĩ ataaramu a ngirigaca nĩguo makorwo makĩona umithio ũrĩmi-inĩ wao wa kahũa. Tĩri nĩgetha ũhote gũkũria mĩmera ĩkĩ ũndũ ĩrutaga tĩri-inĩ, na tondũ nĩ yahandirwo tene mĩmera ĩno rĩ nĩ ĩrutĩte indo iria yagĩrĩire kũruta tĩri-inĩ ĩkaruta ihinda iraihu, na nĩgetha tũmenye iria itigarĩte rĩ no kinya tuoe tĩri ũyũ ũtwarwo laboratory ũthimwo, na warĩkia gũthimwo rĩ ndeta ĩrĩa yumaga rĩ kana result iria ciheanagwo rĩ mũrĩmi ndangĩhota gwĩtaũrĩra. Koguo nayo tũgoka na andũ angĩ arĩa marĩtaũraga na nĩo twĩtaga agricultural officers. Arĩmi makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũrĩmi wao, amu rĩu karaiywo nginyagia karĩ mĩgũnda-inĩ. Thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo wa kahũa nĩ karaiyagwo mũno, nĩ kwarĩ na ũici wa kahũa gagakorwo gacokete thĩ nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magĩte mbeca makaga bata wako. Tũrĩmĩte kahũa karĩa twakorire gakĩrĩmwo nĩ a maithe maitũ, atĩ mũmera ũrĩa twakorire ũkĩciara kahũa hĩndĩ ĩyo noguo tũkoretwo tũkĩhe thumu na noguo tũkoretwo tũgĩtungata, na mũmera ũcio kahinda kau gothe productivity no nginya ĩrĩgwa. Koguo ũguo maratũrehera kahũa magatu introduce mũmera mwerũ nĩ tũgũkorwo na production nene na nyingĩ gũkĩra ĩrĩa tũrakoragwo nayo. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatukuyu Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirĩhĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ũtongoria wa kanitha wa IPCA Diocese ya Mombatha nĩ ũrutĩte rĩtana kũrĩa atongoria kĩũteti matigane na ũteti wa nyamũkano na ngũĩ makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩama gĩa athuri a kanitha ũcio mwena wa gĩcũa-inĩ. Atongoria moigĩte wagi wa thayũ bũrũri-inĩ nĩguo ũcangagĩra kũhotoma kwa ũtonga. Kahinda-inĩ kau nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ kũhoera bũrũri na kwĩ atongoria kamweke ga kũmatungatĩra hatarĩ kũmatongia mbũkĩrĩra itarĩ na mwerekera. Maranĩire na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera na kũrugũria kĩama kĩa ũrũmwe wa athuri a gĩcũa-inĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Makande kaunti ya Mombatha. Utongoria wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ mũthikabu John Kariuki akĩruta rĩtana kũrĩ atongoria gũtigana na ũteti ũngĩrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa tũngĩhoya nĩ tondũ wa atongoria arĩa mararia ciugo itagĩrĩire mataramaka kana nĩ gũkorwo na haro kana gũtigũkorwo na haro. Tũramakania na tũkamera matige kwaria ũguo, tũgĩe na thayũ, tũtige kũiganĩrĩra kana gũcogothana kana kwaria ciugo itagĩrĩire. Kũrĩ andũ amwe mararia ciugo matakũmaka tondũ nĩ maramenya ona kũngĩgĩa na haro o nĩ magũthiĩ nĩ tondũ marĩ na mbeca iria imwe maiyĩte. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Tũngĩenda ithuĩ ta atongoria a kanitha kana atongoria a athuri tũnyitane guoko tũgerie kwaria na andũ nĩgetha andũ mahorahorie ũhoro wa siasa, twĩcirie ũhoro wa kĩrĩa andũ mekũrĩa tondũ andũ mena ng'aragu, andũ nĩ maremetwo nginya nĩ gũthomithia ciana nĩ tondũ wa maũndũ nĩ maritũ. Atongoria aya magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ onaguo kũhoera atongoria na kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano nene ciũkĩte. Kanitha witũ nĩ ũhoyagĩra atongoria na nĩ ũhoyaga thayũ mũno nĩ tondũ nĩ wa thayũ. Koguo ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ kũgĩe na thayũ na tũhoere atongoria arĩa marĩ ho nginya marĩkie kahinda ka
kao gathira tuhoye Ngai atuhe atongoria aria maundutongoria miaka iyo iki hindi ciothe kwagia na haro bururi ni kurituhorituhaga tondu ukoraga andu matirahota gwika biashara ciao. Atongoria aya magithie na mbere na kuruta ritana ria muingi kuhoera thayu mabũrũri-inĩ maria mari na mbara makiuga mbara ino ni gukorwo na moimirira moru guku bũrũri-inĩ. Mabũrũri macio maracogothana acio mararũa maririo matigane na haro magie na uiguano tondu haro gutiri hindi iteithagia ni guthukia ithukagia koguo tungihoya ta kanitha manyitane nigetha kugie na thayu turamahoera thayu tondu ucio niguo witu kana undu umwe witu wa kanitha. Kahinda-inĩ ukau atongoria makiuga mwana wa kahĩĩ ni akoretwo atigĩtwo nja na njĩra nene makiuria muingi ũhĩmbĩrie mwana wa kahĩĩ. Kwa ihinda inene ni gukoretwo hingo ciothe twaragĩrĩria uhoro wa mwana wa kairĩtu tugakorwo mwana wa kahĩĩ ni aratigwo haraihu na nikio tukite hamwe nigetha challenges iria tukoretwo twinacio tuhana mwana wa kahĩĩ tuciarĩrĩrie nigetha tuhote gutwarithia kanitha witũ na mbere family citu o hamwe na bũrũri witũ wa Kenya. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inyanya iraitukia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũkana matũma mangĩ wona ciahanda thaa 9 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM